Aikari a Komo na matũũra marĩa marigicĩirie wodi-inĩ ya Gatua Nyagathĩka mokĩte gwĩkĩra ũira kũhingũrwo gwa thibitarĩ ũyũ mũnini ũrĩa ũramahe mweke wa gũkuhĩrĩrio nĩ motungata ma ũrigiti. Tuoka gũkũ twathiaga kĩrĩma mbogo thibitarĩ kwa mũbĩa, Ngai agĩcoka agĩtũteithia, tũkĩgĩa na thibitarĩ kũrĩa Mũnyũ. Ũguo rĩu twagĩa Mũnyũ, rĩu hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura ona thibitarĩ ĩ Mũnyũ, gũkũ Komo na mwena ũyũ nĩ tũkoragwo twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ andũ marwara hĩndĩ kwĩna mbura no makuire na aingĩ nĩ magĩkoretwo makuĩte. Ndikinyaga Mũnyũ nĩ nemagwo nĩ gũthiĩ, ndakuo nĩ nduthi nĩguo mahĩtia mũno tondũ ndĩrarangĩka nĩ ruo. Na rĩu rĩ, njũkire kahora nginya gũkũ, nĩ niĩ nyuma namba ĩmwe gũthondekwo haha, na ndaheo ndawa, na ndathimwo nginya pressure ciothe. Rĩu niĩ njiguĩte gĩkeno kĩa mwanya, nĩ tondũ twanakua ciana na ngũnia. Mwako wa thibitarĩ ũyũ rĩarĩ rĩciria rĩa ũrĩa warĩ MCA wa gĩcigo gĩkĩ Cecilia Wamaitha, ũrĩa wahoire ũrũgamĩrĩri wa thukuru wa mũthingi wa Komo wĩtĩkĩre kũruta gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wao, na kuma mwaka wa 2017 nĩ hĩndĩ kĩroto gĩkĩ kĩrahingire ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Kiambu. Na ngĩgwa gĩtĩ ndona ciakwa makĩrakara magĩtigania thibitarĩ ĩyo ĩgĩtuĩka ya kũra. Ndaikarire mũciĩ ndĩ nja no ndĩracoka ndoka ndĩreciwa thibitarĩ ĩyo na kĩndũ mĩeri 3 mĩthiru ngoretwo ngĩmĩaka na mbia ciakwa na nĩndĩrarĩkirie gwaka na ndĩrathaitha ngabana wa Kiambu James Nyoro oe thibitarĩ ĩyo ĩtuĩke ya county nĩgetha atũrehe ndagĩtarĩ na atũrehe aruti a wĩra. Nĩ yahingũrwo na nĩ tũkũrehe andũ atandatũ a kũruta wĩra gũkũ. Na ũhoro ũcio wa security ũguo Cecilia wa raise, nĩ tũkwaria na county commissioner tondũ police, administration police ĩ harĩa gĩthima gũkũ kwarũkĩtwo AP. Gavana Nyoro akĩranĩra gũteithĩrĩria gũtigĩrĩra thibitarĩ ũyũ nĩ wagĩa na rũhonge rwa maternity, rĩciria rĩrĩa rĩamũkĩrĩtio nĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ wa Komo ũkiuga nĩ wĩharĩirie kũruta mũgũnda makĩria ũrĩa ũrabatarania. Ĩnenehio nĩgetha ĩkorwo ĩna maternity. Atumia a gũkũ mũtirĩtindaga mũgĩthiĩ kana mũrathiĩ kũrĩa Mũnyũ kana mũrathiĩ Thĩka kana mũrathiĩ Makongeni, ĩno nĩ gũkorwo ĩna maternity. Bodi ĩ ready kuongera part yao tũmongerere, even if it will be an acre, tũmongerere ĩkorwo ĩ thibitarĩ ĩteithie mũingĩ. Thibitarĩ ũyũ ũratanywo gũteithia andũ matanyihĩire 10,000 kuma gũkũ Komo, Gĩthima, Juja Farm oro hamwe na Mũnyũ. Andũ aingĩ ona ti andũ ta 100, ti andũ 1,000 kana 2, nĩ andũ aingĩ tondũ ona andũ arĩa Juja nĩ mokaga na gũkũ, rĩu onao no marĩũkaga. Hĩndĩ ya kũhingũrwo gwa thibitarĩ ũyũ, mũingĩ wa gũkũ nĩ ũgĩte na mweke wa kwamũkĩra motungata ma ũrigiti matekũrĩhio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.